wa Kameme TV ni ukuruga makanya ga gukorwo ukihotanira data bundles iria citumagwo thimu-ini yaku oro hau hatari kuria maregu hatari gweterera na ne thutha wa gucokia ciuria iria ugukorwo kiuria hau cia guteithiriria ureke mutaratara wa ku download kana wa gukorwo wina Stahili app thimu-ini yaku gatagata-ini ga ciuria icio ni ugukorwo kiurio wekire special code na wakiurio special code ekira Kameme TV na ningi uga kiongongerera kanya gaku ga kwamukira data bundles wena Stahili app riu wena kanya ga guthie umihuthire ugika shopping thini wa matuka manene ma supermarket na riu walekia shopping iyo ukamukira kindu getagwo cashback thini wa thimu yaku oro hau hatiri uhoro ati wa gweterera itha kana ihinda ni kwamukira oro hau uhoro ucio ugagikorwo wikite ukite wega riu wira waku munene na gifarwa giaku kinene mwirori wa Kameme TV ni guki download Stahili app thini wa thimu yaku na riu na ithwe no tuguikara tugikuririkanagia mutaratara ucio na no turagithie na mbere na ndereti guku thini wa studio twina ataramu aria ndikire nao muno tukimurika na kurongoreria uhoro wigie uteti uria uragithakwo thini wa ciama citiganite turarongoreria kiama kia ODM na maundu maria magicokete kurumirira thutha uyu muno makiria thutha wa mutongoria wa kiama giki Raila Odinga gukorwo eherete bica-ini ya uteti na njira ya kuhuruka na riu maundu magagicoka makarumirira hari ikundi ithatu iria wakiria gweta bwana Faris icio ringi cironekana tari cio ciranjiriria kwiyumba thini wa kiama kia ODM ni gikundi kiriku urona tari kio kirikuwa muthenya na ni undu wake na ni kiriku ringi kirite na ni undu wake thank you muno uhoro wa ODM kiama tugwikara tugikiruraga dynamics ciakio uragi gukorwo gigitwarithia maundu makio otoguo akiria gweta mirengo etatu iriho na riu uhoro uri ukorwo uri wa hinya muno ni kumenya ni murengo uriku urikuwa muthenya tondu ndathikagiria mwanake uyu marakoretwo magithie na mundu ugwitwo Raila ugwitwo Kashmir ukona nake kwi maundu ataretikania namo thiini wa kiama na mundu wothe uri ODM-ini aroiga ni turaragia na baba aranjiraga na murugamo wake ni uriku ni uyu uri ungi nake akoiga baba na murugamo wake ni uriku ni uyu koguo already ni urambiria kuona o mundu ni arenda kuonania ni ari na hinya wake kana ni arakoretwo ari thiini wa baba muno na akahota guthoma meciria make riu kuringana na siasa cia Kenya uria irathii na mbere umenyeru okoru ni mwena ucio wa Anyang' Nyong'o tondu okoru ni Anyang' Nyong'o wa mbere tamu yake ni guthira koguo ndangithurwo ringi governor kuringana na miaka iria ithiangite ri niguo toguo turoiga uhoro wa Young Turk Babu Owino na Sifuna no riu ni maraiga kahinda ni kao ni marenda gukorwo makiricognize muno thiini wa kiama kia ODM okona one ya Gladys Wanga na ni ukimenya thirikari no ni kimateithĩtie muno ona okorwo ndigũkĩririkana wega nĩ ndonire nginya ta kiria memba wake wa family andĩkirwo wĩra nĩ thirikari ĩno ũgwĩtwo mũthuriwe koko rĩu twenda kuga nĩ andũ mangĩkorwo makĩrũa na thirikari ĩno muno atĩ ikare ũguo ĩrĩ abadi na andũ arĩa angĩ na nĩ mokorwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ muno no rĩu thĩna rĩ kũrĩa ground rĩ nakuo kũhana atĩa na ground wakĩmĩthikĩrĩrio kũndũ guothe rĩ nĩ igwĩka nĩ shiftĩte tondu rĩu ona kũrĩa president witũ arathi ona Nyanza ũyũ maita maingĩ nĩ aratinda akĩririkanio nĩ one term koguo rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ strategy ĩrĩkũ agũka nayo ĩkũhota kũmũhotithia thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM gĩkorwo kĩrĩ intact nĩguo kũhota kũmũteithia na rĩu mwena ũrĩa angĩthiĩ mũno rĩ nĩ ũyũ wa andũ ethĩ na mwena ũcio wa andũ ethĩ rĩ naguo ena thĩna mũno thĩinĩ waguo tondu nĩ twarĩ na ũhoro wa Gen Z na no nĩ ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na nĩwe marakiuga nĩ partyless nĩ leaderless na maũndũ marĩa mangĩ koguo andũ acio ethĩ marahutirio na njĩra nene ũguo nĩ thirikari ĩno ya Ruto rĩ nĩ hakorwo na thĩna mũingĩ mũno
na young taki aya magwitwa Sifuna na Abobo Wino na aria angĩ maroneka wao mathiĩte mwena ũcio wa Gen Z. Koguo nĩ kaũndũ ga kũbatara ataaramu anene mũno, andũ mena meciria mandandũku ta marĩa tũrehagĩra hana mawakiri, ndiũĩ kana nĩ ũkĩmwĩta harĩa metha-inĩ Bwana Ruto, mũkĩmũhengere meciria marĩa mangĩmũhotithia akorwo akĩhota kũnyitithania andũ acio, tondũ okorwo nĩ andũ acio ũrengo tũraiga nĩ andũ independent, acio na gũtirĩ ũndũ marenda, acio maiga nĩ gĩkĩ nĩ gitũ twambire na gĩgũikara atĩa. Kũrĩ arĩa angĩ nao marenda gũtake advantage na kĩama kĩu, Awanga na Abadi na arĩa angĩ, acio rĩu nĩ aratũngiuga nĩ self centered, marenda self gain, na kwĩna arĩa nao marenda mabadiliko. Na nĩkĩo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, kuma rĩu haha gũthiĩ na mbere rĩ, kĩama kĩu gĩgĩkinyia 2027 kĩrĩ intact rĩ, nĩ gũkorwo na ngayokanio nyingĩ mũno, tondũ hatirĩ mũndũ ũrĩ hau, andũ acio atatũ tũragweta ũrĩtĩkĩra ũgũthiĩ na mwena wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa areciria. Alright, gatagatĩ-inĩ ka ndiri iria ndaigua wakiri ũkĩgweta hihi President William Ruto angĩenda kũhũthĩra, neta kuga atĩ kwa mũhiano akina Opiyo Wandayi rĩngĩ meherio ndundu-inĩ ya minister, no nake mũtaaramu ũngĩ orakĩgeria gũthoma maũndũ ma kĩũteti akauga atĩrĩrĩ, President William Ruto angĩeheria Joho na maiguanĩre nake amweherie, na tondũ Oburu Odinga arũgamĩrĩire gĩtĩ kĩrĩa eta interim na wa ihinda, eherie Joho, na gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ Joho nĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩtĩkĩrĩka across board and across the country, athiĩ amũtue party leader wa kĩama kĩa ODM, acoke rĩu ethe mũndũ ũngĩ ekĩre thĩinĩ wa cabinet wa kuma kũrĩa Luo Nyanza, yone kandi hihi ũrona ta ĩngĩmũteithĩrĩria kũreharehe Nyanza hakuhĩ? Aca, tondũ harĩ ona factor ya coast ndĩkore, tondũ no ĩkoragwo thĩinĩ wa ODM, Western ndĩkore nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa ODM, kandi icio egũcithaka atĩa? Ũhoro wa gũtwara option ya gũtwara Joho atuĩke party leader, atĩ nĩgetha ODM ikare hamwe acoke ituĩke ĩ mwena wake, ĩyo nĩ kandi gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ, tondũ andũ a coast acio masupportaga acio a ODM matiarĩ a ODM tondũ nĩ ODM mendete mũno, nĩ Baba na kĩama kĩa ona Baba angĩacenjirie kĩama aume ODM auge nĩ twahinga ODM nĩ twathondeka gĩkĩ na haha nĩho tũrĩ, hau nĩho andũ mangĩathire. Ũguo hatirĩ value nene mũno ya kĩama kĩa ODM hatarĩ Baba. Then ni ndarora kĩama kĩa ODM haha mbere, anake aya nini twagweta ideology ciao kana meciria mao mahanaine na meciria ma andũ arĩa me harĩa mbere ta Orengo na Anyang' Nyong'o. Aya nini Babu Owino Sifuna, meciria mao nĩ mamwe, no harĩa rĩu nĩ ethĩ arengia nao mena philosophy, mena depth kana mena ũrikĩru mũnene. Ũguo acio kwĩ hĩndĩ na kwĩna possibility magacoka marute wĩra hamwe. Gakurubu gaka kangĩ ka meto opportunities, andũ aya monete kamwanya ga gwĩteithia, acio nĩo magatigwo kando, na tondũ gakurubu kau gatikaheo tongoria wa kĩama, gagatigwo me ciana cia ngoriai, na kuga atĩ Gladys Wanga nĩ akaheo deputy president gũtingĩhoteka. But no arore kandi ya maita merĩ. Gladys Wanga nĩ mũtumia, na wakerĩ hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩcigo kĩa Nyanza gĩtirĩ kĩagĩa rĩngĩ na mũtongoria, tiga rĩu vice president wa hĩndĩ ĩrĩa Jaramogi, thutha ũyũ rĩngĩ gũtikoretwo na maũndũ ta macio ũguo, rĩngĩ kandi ĩyo no yendie nĩ kũrema, tondũ gĩcigo kĩa Nyanza gĩcigo county ngwĩciria nĩ 4, kura ciothe ta rĩu iria maikirie 2022 maikirie kĩndũ 1.4 1.5 na kura iria registered ni around 2.2. Gĩcigo ta kĩu ndũngĩdepend nakĩo, ndũngĩdepend na mũndũ ta ũcio, tondũ ningĩ ndarĩ na national appeal,
ndũngĩringithania Gladys Wanga na Martha Karua. Gladys Wanga ndũngĩmũringithania nginya ladies, kwĩna atumia angĩ me kĩama kĩa ODM mena more appeal nationally gũkĩra Gladys Wanga. Ũguo gakurubu kau kara protect gũkorwo me broad based na me hakuhi na president. No president ena headache nene ati ODM ĩrĩa ĩho thaa ici ti ODM ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ũguo president no nginya amenye okorwo ciarĩ kura milioni 2 no nginya amenye iria angĩona thaa ici nĩ 1 million. A negotiate na ODM 1, acoke ino ĩngĩ a negotiate na ODM 2. Otherwise gũtirĩ figure ya kũmũrehera kura ciothe cia ODM nginya Nairobi ĩno. Nairobi gũtirĩ mũndũ ũngĩũka tũgĩka 2027 oke uge tũrathiĩ ta ODM. Apana. Ona atongoria mararũgama senator ndaigua Babu nĩ ararũgama governor. No kwenda karũgama na ODM na no athurwo ona angĩkorwo aumĩte gĩcigo kĩa Nyanza. Tondũ rĩu haha ti ODM. Na nĩ siasa nĩ hĩndĩ iragĩthiĩ cibangĩte. Ũgakora kĩama kĩa ODM ona kũu Nyanza no igakorwo na upinzani. Na nĩ gĩka lose ite imwe. Alright. Tene baba araugaga Oscar we nĩ ũkũrũgama kĩbĩra ũkamenya we nĩ wathurwo. Agoka kambini agakuoya guoko igũrũ. Akuoya guoko igũrũ ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu no ũngĩgwĩka ũguo. Ona hau akiri aragweta ũhoro wa Gladys Wanga rĩ nĩguo tũhote na mũthikĩrĩria ahote kũnyitanyita wega rĩ. Gladys Wanga ndarĩ akorwo arĩ nja wa baba na ndarĩ akorwo arĩ nja wa ODM thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa yothe akoretwo agĩthurwo. Ndarĩ erũgamia ta Gladys Wanga oige rĩu niĩ rĩ kura ciakwa ni in fact ona ndoe kura ciake ni cigana eta mũndũ kĩũmbe. Tondũ ici rĩu nĩ kura iria tũngiuga cia Raila Odinga. No rĩu mũndũ ta Martha Wangari wa Karua rĩ nĩ arũgamĩte arĩ independent mĩaka mĩingĩ mũno. Hena kĩama gĩake anakararania maũndũ akarũgama kĩrĩa. Rĩu koguo ũcio ona nĩoĩ mũsimamo wake wa gwĩka atĩa ũteti wake. Na to nginya atĩ akorwo arĩ akidepend na mũndũ. Nĩ iron lady tugaga nĩ mũndũ wĩna meciria make independent. No mũiguithania na no moe gwĩka atĩa. No ti kuona handũ Gladys Wanga akinyĩte kana ona arĩkinya akorwo na meciria make independent. Especially tarĩu kahinda-inĩ gaka baba atarĩ kuo. Rĩu ena kahinda kanene mũno. In fact ona ndĩrona tarĩ kahinda gake ga siasa gathire hau. Rĩu no nginya rĩu magerie na andũ acio ingĩ a ODM nĩguo ndĩrona mahana. Andũ aingĩ a ODM kahinda kao karathiranĩirie na kahinda gaka ka Raila Odinga. Nĩ tũrĩ macaragia mabuku-inĩ moteti mathire ku. Tũranagia mũndũ kaĩ wathira kũ baba ona ndikũiguaga. Kaiga no ndĩrageria gũkorwo ndĩkuo anga no ũtaranjigua. No nĩ ekire atĩa. Nĩ agirwo tene. Tũrĩ oro hau rĩ Bwana Faris rĩ ndiũĩ kana warora ũguo nĩ ũkuona ta rĩu rĩngĩ gĩcigo gĩa Coast kwa mũhiano ĩgĩkoretwo thĩinĩ wa ODM. Ndiũĩ kana nĩona rĩu ta mangĩkinya handũ mecirie nĩ ihinda rĩao rĩa gwĩthondekera kĩama kĩao kĩrĩa rĩu megũkĩhe hinya ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua ũteti ũcio wa Mount Kenya na ciama. Ũthiĩ kũrĩa Western kĩama kĩa ODM nĩ kĩrarĩ na hinya wa gĩthemba ona magavana aingĩ arĩa mathurĩtwo actually magavana arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa county ciothe ngwĩciria 3 kana 4 cia Western othe nĩ a ODM nĩ kuonania kĩrarĩ na hinya. Ndiũĩ kana nakuo kuona megwĩbanga atĩa gĩciama nĩguo rĩngĩ ODM ĩkorwo either ĩna uge kana ĩkorwo nĩ ĩkũninwo na mũthia rĩ mangĩkorwo maũndũ maya mothe nĩ mekũhanĩka rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũreciria atĩ ODM yahota gũthiĩ ĩtigare nĩ kĩama gĩa gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Luo Nyanza. Ũguo ũragweta wega mũno na ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũhoro wa o region gũkorwo na kĩama rĩ ona ĩyo ya Coast ti hĩndĩ yambia. Kũririkana nĩ twarĩ na Katanangara. Twarĩ onake nĩ ambĩrĩirie kĩama gĩa kũrĩa Coast gĩũke kĩgeria kũnyita. No gũtirĩ kũrakinya hĩndĩ. In fact ona andũ arĩa ndĩrona mageretie gũthondeka kĩama kĩroneka ta kĩrageria kũruta region yao na magegĩtĩkĩra rĩ nĩ gĩkĩ kĩa UDM kũrĩa mwena wa North Eastern. Acio nĩ maroneka nĩ mageretio na hau kabere-inĩ no rita nĩ maroneka ta maragĩa na breakthrough. No mwena wa Coast
kana ona miena ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkorwo na hinya mũno tondũ siasa icio igwa tukiuga cia mũndũ atĩ okorwo nĩ baba oima haha ima ODM agũthiĩ na andũ a Coast okorwo nĩ ta ũrĩa tuonaga okorwo nĩ Bwana Uhuru ona ima Jubilee athi kĩama kĩngĩ agũthiĩ na andũ mũndũ ũngĩ nake tũrona rĩu nake Ngai nĩ amwendete mũno nĩ arĩ na charisma kau nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ ũroka ũkĩruta ũguo ũkagĩa na kĩama na ũkagĩa na following na andũ magakũigua koguo na mũndũ ũgwĩtwo Joho ndarakinya iwango icio ikĩro icio cia kũhana atĩ no etĩkĩrĩke kĩbũrũri-inĩ rĩ ona tiga ona bũrũri-inĩ rĩ ona kũrĩa kwao kĩrĩa Mombatha bado arĩ ona thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ũkũmenya icio ya Mombatha nĩ very unique tondũ menye ĩna ikamba mũno ĩna Taita Taveta mũno ĩna andũ arĩa angĩ nacio othe rĩ kwĩna mĩena ĩrĩa mekaga atĩa makoragwo moimĩte koguo rĩu Mombatha kana Coast kũmenyitithania uge atĩ no makorwo mena kĩama kĩmwe rĩ nĩ hagũtĩki kahinda kanene mũno koguo nĩ kĩrĩgwo tũkiuga ta rĩu ũngĩkĩrora mũndũ ta Kennedy Matiba Raila matenoka no oyaga Coast akoya Nairobi na akoya kũrĩa kũngĩ koguo siasa ici cia mũndũ kwamba kwĩruta wĩtĩkĩrĩkĩke kũrĩ ODM nĩ makoya kahinda kanene mũno na nĩ kawĩra makũruta na toguo akiria kũgwetete ona ndĩona scenario andũ arĩa makwĩruta ODM-inĩ nĩ magathurwo na matarĩ na ODM no menye rĩu hau kabere orotwo kana baba iganiwe ũhoro ũcio ũrakorwo ũrĩ mwĩku atĩa no githĩtwo mateo bado makana mage gũthurwo based on kuonekana ta royalty yao ĩrarĩ kwĩ ndĩrarĩ gwĩkĩama ĩrarĩ kwĩ mũndũ na nĩguo tũiga kĩrĩa rĩ ciama iria twĩ nacio Kenya rĩ nĩ cia mũndũ tũtirĩ tũragĩa na ciama cikũhota kwĩrũgamia mũno na ideologies iria cia kĩama tondũ rĩu ũngĩkorwo nĩ ideologies rĩ ta rĩu mahinda marĩa Raila Odinga akoretwo na ciama arathama rĩ ciama icio okorwo nĩ ideologies ingĩtigĩrĩtwo cirĩ okay cirĩ strong no rĩu tondũ kĩrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ mũndũ okorwo nĩ ta Ruto ta rĩu Ruto ona thama kĩama gĩkĩ gĩake kĩa UDA ona tuge hĩndĩ yarĩ URP andũ othe a Rift Valley meassociated nake arĩ kĩama-inĩ gĩake kĩa URP rĩu arĩ UDA othe rĩu angiuma ku athiĩ kũngĩ magwĩka atĩa koguo ti ideologies nĩ mũndũ na nĩkĩo tũrĩga atĩrĩrĩ andũ aingĩ a ODM ona gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ tugaga Raila factor nĩ ĩrateithirie andũ aingĩ mũno na rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo na ithurano iria twĩtaga ithurano cia mũndũ ũraheane cera tondũ okorwo nĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya mũndũ arathuragwo nĩ kũmena Raila kana nĩ kũmena ODM ũkonekana wagĩa na kanua kanene mũno geka atĩa koguo ti ideology ũrokaga gũtwenderia nake mũndũ wĩ Nyanza nake arathuragwo nĩ kuoneka nĩ endete baba mũno rĩu tondũ factor ĩyo rĩu nĩ irehera nĩ nyamũ ĩkũcokia andũ mathabu-inĩ maingĩ mũno nginya mĩarĩrie ya andũ nĩ gũcoka kĩrĩa ũhoke ũtũhengere cera iria ũngĩtwĩkĩra no ti ũtwĩre ũhoro wa mũndũ individual either ũrĩa ũmwendete kana ũrĩa ũmũmenete nĩ gũtũgũthure rĩngĩ he kaũndũ kangĩ karonekana wakiri ta karĩũka kũgĩa na impact thutha-inĩ na no korwo rĩngĩ gatinakĩonekana na njĩra nene no kũrĩ amwe marakiuga no kagĩe na impact thutha-inĩ na nĩ kaũndũ ka rĩrĩ rĩrĩ tũrarĩ mũtaratara-inĩ wa kugĩra ũhoro baba rĩ President Uhuru Kenyatta president wa kana wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ onekanire kwamũkĩrwo na njĩra nene mũno na andũ arĩa tũngĩkiuga aingĩ arĩa kwa mũhiano marĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Nyayo kana ona kũrĩa Bondo nĩ arĩa rĩngĩ aingĩ marakĩrĩ arũmĩrĩri a ODM na rĩngĩ makiumĩte Nyanza gũkonekana ta President Uhuru Kenyatta angĩkorwo ena uge hihi wa nginya gĩtaro kĩu na rĩngĩ gũkorwo na ũhoti wa kũiguithio na kĩama kĩa ODM kwa mũhiano kũrĩa kĩngĩoya mwerekero ũrĩa kĩngĩoya wa kĩũteti na wa kerĩ oro hau ũguo rĩ nĩtũkũririkana atĩ President Uhuru nowe warĩ wa mbere gũtigwo na gũcoka kũrĩa mũciĩ kwa Raila Odinga nĩ ona ta President Uhuru Kenyatta angĩkorwo na itemi angĩnyita rĩa kũgeria kũiguithia either ODM kana gĩcigo gĩkĩ kĩoe mwerekera mũna thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu wa mbere kũringana na ũrĩa maũndũ marorete mwena ũrĩa President Uhuru akorota ũcio nĩguo gacinda 2027
tondu President Uhuru ekindu ni ari undu akoragwo naguo national appeal. Gutire mundu ngiuka akwandikire reason niki agimena President Kenyatta, either as a person ta mundu kana ta mutongoria ni etikirikite ta mutongoria. Arafu kuri undu ungi riu uhoro wa Nyanza tiga o gukorwo me handshake government na Raila ni mari na urata munene muno. Kuma siasa-ini thutha wa siasa ni makoretwo na urata murikiru muno na ungenda kumenya uguo no urore reaction ya family ya Raila Odinga. Ona kwi hindi ngwiciria ni hindi ya mathiko kuria Nyanza, he one of the family members dikana kana ni Winnie waragia handu akiuga rimuraturingiririkana fiu murata wa baba fiu ni President Uhuru Kenyatta. Ni makoretwo mena urata munene muno. Arafu hindi ya handshake government ni kwari na trust nene muno ya gisiasa na understanding ya between gatagati ka Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Tariu ni ndiraiguite ku hindi Raila augite handu ndio no augire tigakorwo na candidate nini hindi undu ngiiguire andu ma asifuna hindi iyo. Hindi ya Uhuru na Raila gutiari na migambo ingi ODM iragweta kaundu hana hari tofauti kaundu tofauti. Othe maiganeire na magakorwo me comfortable. No uthikwa munyitwo kundu geni muigue ona tamuteko inuka. Uguo niguo kwari hindi ya baba na Uhuru. No riu ngirora broad base uria maranyitanite Raila na President Ruto, fine ni mararuta wira hamwe. No kidogo ni meikara ta mweri umwe uigwe handu Raila arathire mucemanio aragweta kaundu kidogo Sifuna huko ni ahurire thirikari muno ginya hindi imwe he mucemanio president amwirire wewe Sifuna, unajua mimi ni mwanzilisho wa ODM, ginya president yako ka direct kuma horeria ni kuonania uria mara gwataniro ya Raila na Ruto kana ODM na UDA indino ya broad base tidikiru toria yarikeire hindi ya President Kenyatta na Raila Odinga. Riu tugiuka 2027 iyo gakorwo na effect iriku ginya guko Mount Kenya tondu ningithia koja muno ta kuria gwitu All Kalau ni kwaria na andu no kaigwa hari uria marugamite actually undu umwe othe matire dohoro wa thirikari o me opposition na ni maiganirite opposition 100%. No kindu kimwe wa mariria ni ukuigwa ni mahete President Kenyatta gitio kinene muno. Ona angikorwo matia muiguire 2022 hari gitio akigoro-ini yao ati muthuri ucio ni okia twaririe reke tuigurie kuga gacira karia gutuonia ri rita riri ni twitikirite ona kuria na tongoria ngita munene Rigathi na aria angi othe. Uguo nationally ona President Ruto agihoya muno President Kenyatta amusupport tondu Uhuru agirora mwena uyu ungi kuu ni ku githurano gigacindwo. No riu ri reke gutinie tuna miario hau kungikinya undu ta ucio umire na uteti ringi ni ukihanikaga gukorwo ati president ringi no marutithanie wira na President Uhuru ri ndukuona ta kwa muhiano gicigo ta kia Mount Kenya kana gicigo kia Mount Kenya tondu President Uhuru ni akiugite mutigathure President Ruto tondu nie uria ingi prefer ni uyu riu gucoka hau haria werete andu matigathure ri hau ndukuona ta ngirwo ni andu reke qualify statement yakwa haria President Kenyatta aga point other than we President Ruto na ndogire mbere ya ndarama na kuria kungi guothe no amera macoke
kuria marumirwo kara hau matikamurumire athothan Alright. na ni ona ugo akiria roiga ri ni ona ugo ona ria ndinaguo munene muno ri wa mutongoria witu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na ni twiraga gukorwo nawe ya hindi ingi ngikwira Mount Kenya ri makarora ndaku Rigathi wa Gachagua mangikaiga ni makaruta wira na Ruto na tondu ndirona gacira kau gatiethie kuraihu ri ateyumiritie ri no kanje to haha tondu thiana gukungera andu ngamera atiri Ruto na Rigathi wa Gachagua ri mutingiko mumoi ukira uria o moya-ini kuma hindi ya 1990 tondu tuga hingo ciothe thirikari iria riho giti-ini ri ikoragwo legitimate na ikoragwo ikiruta wira ta thirikari uria yagiriire koguo mundu wothe uraria mugambo urahurana na thirikari yo gwa kahinda kau ri mamwitaga gitoi no igwa riu tauga matiba metagwo itoi aria angi makirehe maundu ma gucenjia gatiba ni itoi Wangari wa Maathai ni itoi ona ni kurika kwi hindi nginya haha Uhuru Park marutite nguo ni thirikari yo kumiugiriria mageto itoi no anyita riu koguo Rigathi wa Gachagua na Ruto ri ni mari na ka history kanene muno ga thirikari yo ya KANU koguo ni na Gachagua okorwo andu ni mamuthikagiriria maita maingi ri no muthi no ngucokera ri ohigaga atiriri haria twahitanio na thirikari ino kana haria twehingicire na ni ahoyaga muhera muno ri nuko twathire nyumba yene no ungakorwo taru mena kiama kiao gitwo DCP na aria nao mena UDA moke maige thirikari ino ni itu tugayane ri maiguithanirie ri mundu wa Mount Kenya agacoke kiate Ikau turacoka hau ha mundu Kenya no arumirire Rigathi Ikau turacoka handu hau ha muthuri ucio gwitwo Uhuru wa Kenyatta ni ena itemi inene muno ria kurunga Kenya na gicigo kia Mount Kenya itikana ekugwa moko-ini maria matagiriire alright wakiri he kondu kugwetaga na ndiu kana ukurikitie kegemainie na uhoro ucio wa itemi riria President Uhuru Kenyatta anginyita already President Uhuru by the way ni ona ndaritie siasa ona ndaugite ingienda uyu ingienda ona gite kia bunge ona KMC ona governor gutire mundu ona omwe athite handu aga support no already gukira gwake ni statement ni speech nene muno na agikorwo ndara support akirira mundu andu magathondeka maga conclude President Uhuru ndara support handu hau tondu Mount Kenya uria mekite no ngirora nginya miaka ya hau thutha mangethi handu mahitirio mauma naguo na mundu ucio 100% na riu ndigukuhenia Oscar andu megwitwo a Mount Kenya ungigeria kumacokia gwi President Ruto hau niho mukuhitaniria hau ona kiama kingi no githondekwo muthi ni tuge hihi for argument's sake Jubilee na DCP ciothe cicoke gwi President Ruto nie ndikiragwa wa thuta ingithondeka kiama na ndigitware Mount Kenya na njuge ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabinga ngurubu ĩyo ya andũ acio atatu ingĩcinda itĩ nyingĩ cia mbunge na kura nyingĩ cia president gũkĩra acio macokanĩrĩire hamwe tondu andũ already nĩ moete mwerekera na nĩ maugĩte kĩrĩa marenda rĩu na nĩ atongoria moke makore harĩa marĩ na ti andũ marũmĩrĩre atongoria rĩu ona kwĩ ndathikĩrĩirie nginya Rigathi wa Gachagua augaga rĩu ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ niĩ atini ndirauga andũ nĩo marauga matirenda maũndũ maya ona President Uhuru akĩaria augaga rora andũ rora ihoto cia mũndũ rora economy kĩrĩa arauga nĩ rĩrĩ thikĩrĩria andũ ũrĩa marenda na weta mũtongoria rĩ thiĩ ũcemanie nao hau mathina mao marĩ tiga gũthiũ no marenda gũthina mwena ũyũ ũngĩ tondu mathiĩ direction different megũcemania na mũtongoria ũngĩ amathikĩrĩrie amere nĩ mũgĩtecekire mũno gĩũkei mũingĩre kĩama gĩakwa
twike maundu mangi na uguo niguo gwakorwo uguo niguo ngugaga ingithondeka kiama giakwa acio angĩ thĩ mathite mwena ũrĩa na no example andũ a Mount Kenya mangĩrũmĩrĩra Gachĩra karĩa gataramacokia harĩa maũndũ mao mathũkĩire. Alright. Reke tucokero hau uguo ha President Ruto na hihi kugeria kuha kiama kia ODM na rĩngĩ gĩtaro kĩa Nyanza. Tukiuge nĩ gwakinya ihinda President one biũ hatirĩ na ũndũ ũngĩtiga gũcoka Nyanza na gwetha deputy, whether nĩ Wanga, whether nĩ mũndũ ũngĩ o wothe, na nĩ ekũrutithania wĩra wa hakuhĩ na njĩra ya hakuhĩ mũno na kĩama kĩa ODM. Ĩyo ĩngĩkorwo ĩkiuga atĩa kwĩ Professor Kithure Kindiki? Wa mbere President Ruto ena Gachĩra karitũ mũno, ena wĩra mũritũ mũno wa kũgeria kũiganania kura ũrĩa angĩruta, tondũ okorwo rĩu nĩ Nyanza kura iria maneanaga itingĩmũhotithia ona gũkinyia kuota ya kura iria angĩbatara gũcinda gĩtĩ kĩa president. Wanga rĩ nĩ tũroiga we mwenyewe ona ndarauma Homa Bay River Road kĩrĩa Homa Bay wiki ndarĩ arakorwo na kura ciake tondũ kura iria akoragwo nacio nĩ cia baba. Koguo Ruto mathabu make marĩa arekĩte makĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo broad-based government arĩ na mathabu ma Raila, macio nĩ marĩ namo. Rĩu mathabu maya mangĩ mothe rĩu nĩ acoke metha-inĩ ambĩrĩrie kũmeka na still arĩ ona kahinda karitũ mũno ona na bwana Raila, tondũ nĩ oĩ ona angĩnyita Raila na kura ciake bado itingĩramũhotithirie gwĩka atĩa. Rĩu nĩkĩo aranyitaga mũndũ ũgwĩtwo Kindiki oneke kana nĩ akũhota kũikũra ici mathabu marĩkũ. No rĩu Kindiki up to now harĩa tũkinyĩte nĩũĩ ndaragĩa na constituency yake kana ndaragĩa na andũ ake arĩa mangiuga atĩ andũ aya marũmĩire Kindiki nĩ mageretie na no gũkũrema na nĩ gĩkĩyumĩrio wega na gĩtĩ kĩu kĩa mbere. Rĩu hau noho rĩu mathabu ma kwambĩrĩria gwĩka atĩa, tondũ no nginya maikare thĩ. Angĩhotana ta kuuga na ũrũmĩrĩri rĩu angĩhotana kũrĩa angĩhotana rĩ kĩ mathabu ma siasa rĩ nĩ gũkwambia kuoneka ti mũru mũno, no anyita ti mũru mũno ĩkĩ mathabu ma siasa. No ũrĩa gũikaire rĩ ndiũ nĩ Gachĩra karĩkũ mangĩgera nĩguo mahote kũnyita gĩtĩ kĩrĩkũ, nĩguo mahote kũnyita gĩtĩ kĩu. Rĩngĩ no magĩkire tondũ ndĩgua candidate ya marũgamĩte nĩ ta atatũ arĩa maroneka makĩrĩ strong, no ta magĩke ta gũkũ Icambu ũrĩa gũgĩkagwo Wandirango ihenya akarũgama arĩa angĩ makarũgama ũkona matigana na kura 3,000 4,000, no ũrĩa wacinda ODM rĩ agacinda na kura 28,000. No aya mekombaini makinyĩtie kura 60,000 no makagayũkana no mageka atĩa. No rĩu siasa nacio harĩa ikinyĩte cia Kenya rĩ rĩu especially Gĩkũyũ-inĩ, tondũ ngwĩciria Gĩkũyũ-inĩ siasa nĩ ciokire tene mũno, especially ici cia ciama nginya ikĩmohĩgia, na nĩkĩo kuona ta 2013 ya Peter Kennedy moka na Uhuru makarũgama nĩ mwega mũno, no makaiga kura rĩ tũtingĩcigania ona ũrĩa mwega ũrĩa mũndũ witũ rĩ tondũ twacigania harĩ mathabu ma kũhĩtana mathakarwo ataguo ona ũrĩ mwega rĩ ona warũgama harĩ handũ tũgwĩka atĩa tũgũcigania. Rĩu ngwĩciria rĩu mathabu macio rĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ mathiĩte mehereire. Rĩu ona kũrĩa mbere rĩ ndikuona makĩruta wĩra ũcio, nĩ ũmwe makwĩra atĩ no tũkwendete na ũrĩa witũ no twagera Gachĩra kau rĩ harĩ mũndũ ũgwĩka atĩa ũkũingĩra gatagatĩ-inĩ. No ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mathabu ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ Ruto no ahũthĩrire wakiri nawe okorwo nĩ akwenda kura cia Mount Kenya otherwise ũrĩa ihana, tondũ na Gachagua we mwenyewe andũ tiwe werire andũ maime kwĩ Ruto. In fact Gachagua akorete andũ maimĩte kwa Ruto amakorire barabara-inĩ magĩka atĩa we nĩ gũka okire kũjoin. Koguo rĩu nake angĩkinywo nĩ handũ tondũ ũtongoria naguo njugaga nĩ ũrĩa mũndũ ta Njohi akinya handũ one ta thire igũrũ mũno atĩ no ere andũ tũrore mũno atĩ tũthi agakorwo nake arĩ okĩ arĩ oika. No igua rĩu koguo rĩu nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ Mount Kenya rĩ oĩ nĩ meherete, no niĩ harĩa ndĩna thĩna naho rĩ nĩ harĩa tũthuraga andũ na emotions, na ndĩrona handũ hau naho no ha gwĩcokera tondũ nĩ twamena Ruto mũno
na guti undu tungienda wake kana ona undu tungienda kuigua thini-ini wake ri koguo riu turugagirira kiria ki hakuhi kirona ta gingika kiria ki available koguo riu naho haha no hoe andu itu a Mount Kenya memenyere muno ti tondu ati tutirenda ruto ri tukiruga gukiruga o handu haria hothe tungika atia ona hau ni tuikare thi twimenyerere tutikae nyingi gukambiria kurira nyingi miaka ingi 5 nyingi twathurire andu mekite atia mahano matariu ni tuthure mundu tondu ni agirire ena sera ciake ni ahota kwariria andu wega na especially mundu ahota kurugamira uhoro wa rights cia mundu human rights na mundu ungihota kuhurana na kindu gitagwo ungumania macio no maundu maria meri mangikomani ta bururi wa Kenya. Right. Asante sana. Gwicira no ni ndereti ndaihu muno na ena maundu maingi dynamics nyingi maundu maraikara makiyumiragia na rĩngĩ magaikara makigarũranagia maundu na muonero wa maundu na no tũgũikara tukimerageria ndenda ndĩmũhe kanya gaka nĩguo tukiuge ciugo citũ cia mũthia tuthi ũguo tukĩrĩkĩrĩirie tondu ihinda nĩ warĩ ũguo rĩu Wangari wa Macharia nĩ njũĩ arũgamĩte ha mũrango-inĩ mena DJ Karis nao ndĩmatigĩre mwaro tukwambĩrĩria nawe wakiri. Thank you muno. Ingiuga tuhinge ũhoro ũcio wa ciama rũgendo rũrũ nĩ hĩndĩ rũranjia tũgĩkinya mweri wa 8 next year nĩrĩo rĩu maũndũ magakorwo manjĩtie rĩu gwĩbanga wega tondu ona tuikarĩte ũguo rĩu ta kũrĩa itĩ ici nyingĩ andũ arĩa marathiĩ rĩu aspirants arĩa marathiĩte hana harĩa ta nĩ ndĩrarũgama kũrĩa Olkalau tũrĩ candidates tũrĩ aspirants ta 5 ũguo thaa ici tũrĩ 5 no gwakinya rĩu mwaka wa mũico kuma next year kũrĩ andũ thaa ici me thirikari-inĩ na mabangĩte gũkauma thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo moke marũgame nĩ harĩa matararia ũguo thaa ici ũngĩka mathabu maku no ũrĩa kũhana thaa ici rĩ nĩ ũkũhĩtia. Alright. Ũguo reke twĩhe ihinda maũndũ mathi megariũrĩte ciama ingĩ nĩ igũka ciama nĩ kũnyitana no at the end of the day andũ matiendaga kũigua ũũ no political parties cikoragwo ci regional ciama cikoragwo ci cia itaru nĩ ikoragwo na atongoria nĩ ithuragĩrwo andũ kũrĩa kũngĩ no kĩama kĩngĩaga gũkorwo na gĩcigo kĩrĩa kiumĩte gĩtithiaga kũndũ ũguo ona gwitũ tũnyite ciama citũ wega nĩgetha tũgekore gĩthurano-inĩ tuthiĩte na ngari yene. Alright. Wa mũico nĩ gũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nani ihinda rĩrĩ na nĩ ngũria andũ tũgĩthiĩ weekend ĩno reke tũgĩthiĩ twĩmenyerie na mbura arĩa marahanda reke mahande arĩa maratwarithia ngari barabara-inĩ citũ weekend ĩno reke tũikare twĩmenyereire mũno tondu ngari na maĩ cititwaranaga wega kũrĩa bara-inĩ tũthiĩ tũmenyerere nginya andũ arĩa angĩ. Asante. Na nĩ ndatũmĩrwo message o rĩngĩ nĩ treasurer witũ rĩu treasurer ũmwĩre gũkũ nĩ gũkoragwo na mweke wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo anjĩra ngũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Asante. Wangari wa Kagai akorwo nĩ agũtũma ngeithi nĩ ngatho koratahia ũhoro mbere ũtarĩ ũreka atĩrĩ ũtarĩ ũrakinya ũhoro ngeithi cigũkinyaga nĩ niĩ ngũtengeretie ũhoro nĩ ara watch anjĩra ngũgeithia mũno. Asante sana. No mwĩre nĩ tũgoka ũmetire ngemi cia watho Saturday Thika Greens kuma thaa 11 nĩ tũgoka nĩ tũgoka nĩguo tũgĩkuruhane na mawakiri itũra rĩrĩ ritũ rĩothe gĩtarũ gĩkĩ metagwo Learned Friends Karubaru gekuo Karubaru nĩ ngakũigĩra wega na gatigakorwo nĩ karubaru kangĩ andũ metagĩrwo mũkerwo goat eating ũgĩkinya hau nĩ tũpiece tũngĩ twa gũtheca na toothpick niona ndarora chairman andĩkĩte mbũri cirorete igana rĩmwe. Asante sana. Reke Faris atugire ũhoro. Thengiũ mũno nĩ tondũ wake hau ũragweta karubaru rĩ ona ngwendaga gũkũrĩria kana haha korwo na watermelon kana hihi ũcũrũ kwĩna ũcũrũ na kĩihũri calabash kwĩna nginya ndũma citherũkĩtio kũu nĩ ũhoro traditional. Alright. Ũcũrũ ndiũĩ kana nĩ ũcũrũ ũrĩa President Uhuru
atwirire manyuaga na Raila Odinga kana na gacai ucio gacuge horo gatuge horo na gacai kari ho ndu ngukuragiirwo tondu kihara giaku ni ndona thiku ici ni kiracoka coka wega na horo ucio gakiagirira na twaikena ndugagithii hario kiage ka watermelon riu tugi ati ni wega ni tondu wa muikari witu wa Mount Kenya. Asante. Na ni wega tugerie tumenyere ciama citu tondu nicio bathi iria cigutuhotithia guthi gikiro kiu kingi na thaithe andu ethi kahinda gaka kariho ga kuoya kura metekere kumira guthi kuoya kura tondu kuringana na mathabu maria makoretwo makirutwo ma hindi o hindi kuratuika andu aitu ethi Gen Z na mangathitie muno ndio kana ni bande matari kana no gwetera meteire kahinda kara kange nyingi tuaga kuhanyuka hindi ya mwisho no kahinda kau tondu kariho ndimwariye ndimwira mumire muthimu oe kura tondu siasa ciatuikire nicio maisha. Asante. Ku hindi moya twiraga ma siasa baya maisha baya na hindi yo andu matigagira siasa ini muno no ru tondu ni monete especially ta devolution ici twinacio ati makona mundu muru haria ginya ni gavana kana ni MP ni tondu wa CDF na maundu maria mangi ni tuguthi tukigea mathina maingi muno koguo reke ni wega twiyumirie makona mari turi mustari wa mbere no toguo andu mimite mariga ni one term. Asante. Ndingihota kuhurika muhuri andu matathiete thiini wa ndebe-ini na guthii ndebe ni kura koguo tukiri andu ni wega ni wagithio ni gatweci ni agwitira kaburi kuria Saka Muthiga garden mothe weekend no nga no nginya ingikate no ni akiugire na kangi ka mweri 8 na kabando ni akugeithirie muno. Thank you. Akiri okuo. Thank you. Kwa akiri ni twagithio tugukinyitira niguo tukigwe maundu maria makiri namo mega na gutwarithia ruriri rwitu na mbere na ni wega andu kuria Billboard kuria Kiharu tukiri okuo no turakinyitanira na timu iri hau yana. Asante. Timu iri hau yana ke itago ruriye. Thank you. Urigioka kumahengera tu t-shirt. Ne thank you. Asante sana. Ni twacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo mwina ithwe rucini rwa muthi na twagiteretanga maundu ma kiuteti tukurekeria hau uguo tabarira ino ya arahuka rikira rucini ruru na tucokie ngatho kuri we mwirori wa Kameme TV riu na ihinda ria DJ Charisma rina wa Ngari wa Macharia na o riu makirehe muthungutho haha gia na muthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Salimika hewani 254 Kegwa kuhihuwa mulio mashete shwa Ojubamo